na thina kuingata. Aya kuingata. Ogoka hagiwega. Okuma. Tugetiga na watigira wa njuria riwe ri. Ah, tele. Niki kega kigiuma kwanyu. Aka gwe ndo igumo ni meririte. Eh. Eh bi ukerira. Yes. Na ni ukwirira. Eh. Itondo riu ri. Modu ne kamodu ne kagithire. Eh. Modu ne athire by the way. Yes. Na kirekia gugithie ri. Gugicoka guikare atia. Ni muti agitiga na tondu magitiga na kitonu ona ni muhari wa ruwa. Eh. Na kwa ndo magwikagira mathabu da gwedia kwa ndo by the way. Utwaraga nginya kwanyu. Ee, ugatwara mundu kwanyu. Akaba kuguthimira ugwa kona. Ee, apana. Yes. Akuruthia kwanyu nginya kwa mama wanyu. Kana kwa ufavu wanyu ra munini. Tondu mugithia gwicera. Ee, tondu wa mutwara icera. Ee, na ringi nita ria mbere. Yes. Na you are friend and maybe is your girlfriend. Ee, wagu ku Nairobi. Ni wa haria buru ni hwarereiro. Ee, ukamwe ukamutwara haria mugoiri. Yes. Atiri. Yes. Kata mo kai waje. Kata mo kai. Eno agi dera mire. Eno agi dera. Agi dera mire ta ko artiri. Eh? Agi dera mi. Ai de tuko. Eh. Agi kinya Korea. Yes. Eh, akona haria mwaingira. Eh. Eh, haria mwaingira. Ona mwena kamutakaya mwagatiga handu barai. Ona kengu taithia nguire. Eh, wena kamutakaya. Eh. No kona haria mwatonya. Eh. Eh, mwatonya kwa yua. Yua, eh, kwa ndo anyu. Eh. Wamire anyu kuri okiumite. Yes. Nitiguo. Eh. Anego ikiarido. Eh, tondu rangi mutari wangi mureru ona kuo kuria ri. Kuria ni kwa baba munini. Kwa baba munini. Kuria ni kwa guka. Eh. No ni ndakire ho. Ndari ho. Eh. Ai kiarido. Eh, tata witu ahikita murimu uria. Na choka agathiona no kone guthie ona itangirira murahuthira. Yes. Akona ndira muthembo riku. Eh. Agaika ikurukia maitho akona ngombe cianyu. Yes. Mm. Akona ni hofokete. Akona ngombe by the way. Eh, leta melapa. Ah, me wala kona. Emwe kwa janiri chongo. Yes. Emwe niri chongo tondu riri. Ne agire ati ne aguthirwo ni muti. Ne aguthirwo ni muti. Ritho. Ritho akigaria kura. Kwa kwa ramuthimiro. Awu. Kai kwa ati uno munya moriku. Yes. Amwe ndo ningo besia mathi. Ai kiarido we gaba ide we. Akarora kona apana. Agetha haria. Ona mwoka. Mwoka isera. Ono konde itara. Haria dumaga ikara. Agetha haria dumaga ikara. Akaga. No mele iroke haroge adhukuru. Agora no. Yes. If you by the way. Na mwoka kishoka. Atoto kiri na bero tali. Na kura adhimiti waka ke bero tali. Yes. Aki akona ha. Dole hakiri. Toro hado hako kuna bero tali. Hako ni kia kuna ilopi. Grabira kwa kira asiali yaku. No masajeli ya ite. No mewe kama zafuro. Nego taita kia kamira. Kuna tabiro ya ulutaka wana mpia siya kwa kira asiali. Kwekira mazafu ya kona we. Katakate kakuka amatu. Yes. Toro lukete kira mwikari lali. Dwe ni ili asia tene. Keki kita kwa skeletoni. Ya mwalimu. Ne teacher. Egeu. Keruta kwa koshoni ni iruta kwa wakati kwa bao zeli. Ona tiko kwa. Baba anyo kwa meire koshoni shotoni ya kwa maka kiro la TV mkwara wana wa hake konyo hau. Kanyitana. Kwa meire tu koshoni tukia tu kenyitana. Mwiki osi ya kwa karora kona we. Haedo hauna. Yes. Hauna. Hano wako kuri ya kakari ka ule. Kapokira abeta kwe katia. Wakira asiali. Usi wakio masi ajali ya kiko kukia ngobe. Na tote. Na hendio kwa jani mwari ya. Ne mtaudu nyo kueta ni muro kari. Mkuru wako kulegi ya luta niliya muno manji itako kumadheja. Yes. Ake mwekiri ako kona thufu. Na leona ako kwe na thufu. Na leona buruburu. Nareaga iti siyako thiruruka. Nareaga. Ile thiruruka huko taudu. Na ile kiko abete egatina ngi ekirwo mutuini ekarugola mutu. Ndakwera thiriri. Ngukwera oneta yagwe ina thubu. Yes. Yagwe ina thubu. Ameonete kundu kungi. Na guku kwa baruya. Nikuwa meonete. Yes. Nikuwa meonete ngukwe ina thubu. Riu ni acoka ekirirwo kwanja. Ekirwo mugongo. Eka mugongo ekirirwo. Acoka ekirirwo gathau. Thubu ri. Rwetha thani sia bakuri sia nyure iria sia kire sia aluminium sia kosi sia aluminium kaja kosi sia ke ni akere kifati ni kifati ya kifati ekoda kata thani ne kahore kata ta kifati ya kunika la furia bakuri ye ole bakuri ye ne omwe nayo
Newe ngĩrĩrwo. Na wendo ina problem tondũ kũrĩa nĩ gĩcagi kwanyu. Atĩrĩrĩ, ũngĩrĩ na problem na by the way. We ona nĩ wambia kũrĩa. Yes. Ndangĩnyita thanio nĩ kũhĩa. Matĩrĩrĩ, mũkũrũ waku rĩ, ndũĩ we ndarĩ na rũu. Areka maũndũ arĩa magĩkagwo. Yes. Tondũ ndarĩ ũndũ na ũndũ mũnene arakĩona nowe ũkũrerete. Angĩmwĩkĩrĩra ha? Akĩmwĩkĩrĩra hau agacoka akaigĩrwo gacuru igũrũ akareherwo. Na ngima. Na rĩu tondũ mũkũrũ wanyu ndetĩkĩtie atĩ ngũkũ no ĩrĩo na nyeni na. Na ngima rĩ indo ithatũ etĩkĩtie kũrĩa ngũkũ nĩ na thubu na ngima ti na nyeni nyeni na thubu na ngũkũ icio nĩ indo ithatũ nĩ itoero ithatũ ũcio mũkũrũ wangu nĩ etĩkĩtie ũguo ngĩrĩ na baba wanyu hau wanyu akũria Mũngai ũkĩrĩ o mwega. Ndirĩ na kaũru mũbaba to gũkĩgaria gũkĩng'ang'ana kũrĩa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo we aranyita ngima agakũnja kũnja ũguo. Akamĩikia thubu-inĩ ũrĩa akarĩa. Mũingĩ ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, ĩno karĩ stonage. Ĩramerũka atĩa. Nginya ndarabatara nyeni. Na ararĩ akĩaragia. Kũragia kũrĩa Nairobi-inĩ. Yes. Magoti nĩ mwanyihanyihia irio. Kũritũhĩte mũno baba tondũ nginya nyũmba ĩrakĩrĩhĩka rĩu. Gũkũ gaka niĩ ndaigire atĩrĩ, tũgarĩrĩra ũranjĩria nĩ ũgũka niĩ rĩ. Ona njugire gatikahingũrĩrwo. Ona ngũgathĩnjĩte tha inya mũriũ. Baba ainja thubu-inĩ. Akarĩa. Yes. Agacoka na nĩ thubu mũhiũ mũhiki ũyũ arageria kũhuthĩrĩria ũguo ndareka atĩrĩ. Akona baba wanyu rĩ. We araũnyua na mbakũri ũyũ yangĩrĩa. Ya minium. Akaiguaga baba wanyu airwo monyo mwatĩa. Harĩ kũrĩa kwanyu. Yes. Gwĩkĩra mathabu tu tamaka nĩ ũndũ wa kwanyu nĩ gwĩkĩra mathabu nginya nĩ ũndũ wa mũkũrũ ũcio waku baba wanyu na agacoka akona mũthia baba wanyu nĩ anina kĩndũ gĩtagwo ngima na anina thubu rĩu ararĩa nyama ĩkabu tũbici tũtatũ tũrĩa gwĩkĩrĩirwo ena kũgũrũ na kero ga kanini na kamũgongo kangĩ ke hau Eko mutai wangu rĩu arapambana. Arapambana. Rĩu. Ũhoro wa ngima. Ngima nĩ aiga kando. Ngima nĩ arĩa. Yes. Yua ndia haha rĩ. Agĩe ngire. Tondũ rĩu ona thubu atahia na gĩciko rĩ. Araigua wĩ mũhiũ takĩ. Wanyita. Yes. Na nĩ ũragĩthũkia rangi ũyũ akĩhakĩte gũkũ kĩrĩa. Mĩromo. Mĩromo. Ngũkũ nayo nĩ ũndũ wa ndwara ici agĩkĩrĩte rĩ. Ndĩrahota na nĩ akĩenyenji. Na nĩ akĩenyenji rĩ. Ndũ ici ngĩmathecaga na rware kauma. Ĩno no nginya anyite na ndĩgagĩcagi. Anyite na ndĩgagĩcagi. Gatengeretie mbera kũu gagathũka mũtwe. Gathiĩte kiromita nyingĩ gũkĩra Kipchoge. 1759. Komete. Tagaduru. Ure. Hai. Agaria koro mogo ndekere tagigeri igago. Igago ni tigeigira. Na ina hinya wa kunyita. No aro baba wanyu. Agora baba wanyu ni homo sapien. Na kono la veli. Murato na pesi mo na baba wanyu. Wa na ndure na ro. Kwanja murari amukiaragi. We dai ngiona kimwaragweta. Concentration yake kwanja ni kiriga. Ena juri ta magana manana. Yes. Kiambere riri. How? Mũikaraga atĩ. Atĩ ngũkũ no ĩcabwo. Ĩnathubu. Ĩnathubu. Yani na mũkarĩa na mwĩ contented. Yes. Na mũkaiganĩra. Akona nawe rĩ. Ona ye ndũramaka. Aca ona thubu ndũranyua nawe na gĩciko. Aca ũranyita thani ũguo. Ũranyita mbakũri ĩyo. Na kwanja na mbakũri. Na ngimarĩ. Waigia ha. Hau. Waigio hau. Heka mathabu ma Asia kona ũyũ rĩ. Aya ni arĩa metagwo stonage yes ne metagwo flint flint stone yes kaduri eta metagwo flint stone akona inyue yes muri hau tamaka agakomena toho agakoherera ugicoka ugithita kumonia kwanyu acoke mundu by the way utagikite ngorobio yes Utagikite ngorobio by the way. Mwikara wiki mo wiki gira getha kaundu kangituma muhingicane. Mukahingicana. Ngai nake ri agoka. Gaviazara kali urarutaga ri. Ona we ona nduri na maundu maingi ri.
Ukaheo wira kana ukona wira kana ukora ti uguo kandiko ondo ari muandike yes andiko thini wa account yake yake abuka na ya Nairobi na we ni athire na we ni athire ii agakuona agakuona ati ni ukoragwo ati ati ukiaria wi na thuti yes tv ni ii when we spokesperson yes kana we aga ni wekina ii wi na zuti yes tabaka kambia kugwezerera goto manera emissaries ii Akwana na thuti ukeria TV na ai ala uri gari ngania uri kwani ni fulani eh nyamuteno yoku muthi endi akwana ti ukeria na nyamuteno reto public service inauguration eh akwana ukeria atwe humana hando gutanyito raheana speech eh ni thuthami akena yes after 4 years eh he akarora kali gwatiriri kai kwari the ni igiri eh hindi onake ri ari gari gi juku kunu wa babai Ela tola tuire. Eh? La gotire. Dare handu anyitireire. Ona ri hari anyuaga ri. Ati ahorerete ri. Ni mukwaju. Eh. Kola kametirudi. Aunu anyuaga ya dine smooth. Eh. Oh. Ona igoreza gukukeria. Yes. Aiwa amuhete. Eh. Na komwenda. Eh. Kwa mutwarite nginya kwanyiro kamo introduce kuria ciari yaku na mama guo. No athiri akona mitugo yo ciari yaku mena ni ogutwarira ciana ciaku ciake. Etondo gime gima mutwini. Eh. Agutumane gira kuria rataku. Ngekwire. Eh. Nguma haure. Ah, na kake undo by the na mutukane. Eh. Yakona sasa maikini how. Ani kopoa. Kwa aje. Niko fiti. Hata sisi tuko tupoa. Kwa aje diga hata mimi. Eee. Hata sisi tuko tupoa. Ah, ni mzuri kusikia hivyo. Ume lost. Ah, kungangana tuna hii maisha. Eee. Eee. Hata sisi. Eee. Tuna ubaya. Ah, nice. Tuna skuma tu. Eee. Mimi bado niko hii tau. Hata mimi niko hii tau. Eee, lakitu mepoteano sana. Sijui, 5 years sasa atujaonana. Form ni aje. Mi niko dabago de na musamani yokuria town ni KICC maybe look for not rather na weekend hi hiyo uguo Sebastian ni buy a lunch wacha tuonane maybe weekend sasa ataka lunch my key na unajua venye tulisukuma na wewe tulisukuma na wewe lakini unakumbuka mara mwisho vile uliniacha na madhara yake wewe lakini nilikusamehea sababu hiyo mambo ni ya hiyo miaka Unaona ile shetani ambaye alikuwa ameambia Uhuru asisimame